bara ya njohi nĩ thiĩte wega nĩ tũhotanĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 tũgatigaria kĩa 30 nĩ ngwenda kũria kanitha witũ wa Kũrinũ na makanitha marĩa mangĩ mothe mwĩtĩkĩre tũteithanie bara ĩno nĩ ya nyũmba ĩno itũ andũ arĩa maragomeirwo nĩ njohi nĩ andũ a kĩrĩma njohi ĩrĩa yothe njũru thumu yabangirwo kĩrorio kĩrĩma gĩkĩ gitũ nĩgetha ciana citũ ithire na ndigwĩciria andũ acio nĩ matwendagĩra wega nĩ kamũbango ga kũnina nyũmba ĩno nĩgetha tũtigakoragwo na hinya gĩũteti na kĩmbeca ciana icio citũ tige president nani tũraikarire thĩ na atongoria maratũnyita mbaru tũretana kũrĩa Nyeri tũraikara thĩ na atongoria tũraria tũrauga tũhũrane na njohi nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga na thutha wa mĩaka 10 okorwo kũrathire na mbere na kũrathiaga rũrĩrĩ mũngĩrũragĩra biũ sasa tondũ nĩ tũngĩrahĩtũkirwo nĩ andũ arĩa angĩ na nĩwe ũingĩ ti kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩro eni na nĩ mũraiguire ngiuga harĩa TV-inĩ andũ magathekerera ngiuga andũ nĩ marehe kĩrathimo gĩa twana tũingĩ nĩgetha nyũmba ĩno itũ yararame nĩ mũtaraiguire ngiuga niĩ ndahenyio nĩ mũthũngũ twakwa nĩ twĩrĩ ona Kĩmani ũyũ nĩ mũgĩ na tũtũna twarithia Kĩmani bado nĩthiĩ na mbere reke nyũmba ĩno itũ reke nyũmba yarame nĩ gũtiaine gũkerwo nyũmba ĩno itũ gũtirĩ handũ tũtarĩ kuma Ngong'u nginya kũ reke tũgĩe na ciana cia kũigana Ngai nĩ agũtũteithia inyuĩ gwitũ twakĩrĩ 13 na no twathomire na aciari aitũ matiathomete rĩu niĩ na ndĩ mũthomu rĩ ngahenywo nĩ mũthũngũ ngaheneka na nĩ ũru ũcio ti ũrimũ rĩu arĩa rĩu tondũ mũthũngũ ndangĩtũhenia rĩngĩ nĩtwohĩgire rĩ nyũmba itũ ĩkĩate kĩndũ kĩnene kĩũru no kĩronda na ndũkerwo nĩ mũndũ ke nyũmba ĩno itũ yarame reke thereme na no nginya tũkĩgitĩre ciana citũ itikaninwo nĩ njohi ndĩna ma PS maitũ merĩ PS ũgwĩtwo Amos Gatheca mwanake wa kuma kũrĩa Kiambu nĩwe PS witũ wa public service na nĩ ũratwaire anake acio a NYS 10 na Gatheca tuongerera njaruo ongerera nguriro ici andũ nĩ ũkũmongerera nĩ mongerere nĩ waikarania nao haya PS witũ ũgwĩtwo Engineer Mbũgua ũyũ nĩ waha kwao nĩ engineer na president na niĩ tũkĩmwĩkĩra hau ti atĩ twamwĩkĩraga ũguo nĩ kũmenya thĩna wa Nyandarua nĩ barabara kũndũ gũkũ irio citũ ithũkagĩra mũgũnda na nĩ gĩconoko andũ a Nyandarua nĩo mahũragia Nairobi nĩ mahĩtia manene mũno andũ marĩmĩte PS karati waru minji igathũkĩra mũgũnda rĩu Mbũgua ũmenye atĩrĩrĩ Jesu anjĩrĩirie njeru mũndũ mũgenda remehere ũhoro ndarĩkia koguo ithuĩ tũthiĩte wega county commissioner muendelee lakini bado kaza kidogo imebaki kidogo we are 70% 30% tafadhali na watu yako mkaze tafadhali muendelee ikifika hii December mtusaidie ndio hii mambo ya pombe na madawa ya kulevya tuweze kumaliza nditugo turakiugira andũ aitũ nderire macibu baitũ ira ndirarĩ gũkũ ndĩramathaitha mũno ndimenyihirie mũno ndiramera he macibu ndĩrenda tũingate igana na tũtanathiĩ thigũkũ ara mathũkĩtie wĩra na tondũ nĩ andũ a mũciĩ tũtikwenda mainũke rĩ macibu nĩ mwanjigua ndamũthaitha ningĩ mũthenya wa kerĩ please mũtikareke ndĩmwere kĩbũi tondũ mũrĩ andũ a nyũmba itũ ndamũthaitha tondũ nĩ ngaigua ũru mũno andũ a nyũmba yakwa makĩinũka it will be a very painful decision on my part but I love our young children more. Please, chiefs, you know you can do it if you want. You know these characters. All of them, you know them, one by one. Please. Chifu, nĩ mũkũndeithia. Na mũgĩteithio na inyuĩ tondũ ndikwenda twara twanyu tũgĩtũnĩie njuĩrĩ. Mũthiĩ mũrute wĩra. Ndithembe no ndikwenda kũigua curu kana cere. Gacohi kau gatigarĩte kanini ha karau harĩa hangĩ mũthiĩ mũnine na wĩra ũcio nĩ mũkũruta na Ngai nĩ akũmũrathima. Na mũmenye macibu njohi ĩyo mwaga kũnina na ciana cianyu no inyuĩ njohi ĩyo ndĩthuranagia ndawa cia kũrebia ona ciana cianyu no inyuĩ koguo mũhota gwĩciria atĩ mũramagitĩra mamũhe kĩndũ gĩa kũrĩa ũkore mwana waku eitarire rĩu. Please do what you can. I have trust you can do a good job. Please work very hard. By this December, let this county be free of illicit brew
and bangi. Tafadhali kaeni chini. Nimukuhoera macimu maya na thigari cimu mahoere. Ithu twakena muno ni ndikwenda gukiria hau. President twaria nake ndimugeithie. Nimukwenda goka kiungano kianyu. Erehewe mwene. President witu ni amwendete na ena imani na inyui. Na inyui muri aitu na muthie na mbere na gutunyitirira na mwarithia andu aria angi tondu president yahorirwo kura ne 87%. Guku gitaro gia gatagati. 13% wakatoka nje kidogo. Andu acio 13 nio ndirageria gucokaniriria na Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Majority Leader wa Bunge la Taifa la Kenya, His Excellency the Governor, Dr. Ciarai Badilisha, all protocols observed. Mwathani arogocwo. Jesu nĩ mũrĩithi. Basi niĩ mwaigua nĩ niĩ ndetwo Mwangi wa Nyaga area MCA, Majority Leader, ngwenda kuoya kanya kau ndĩmũkaribishe gũkũ Kaimbaga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hotetwo nĩ wendo wanyu akũrinũ tondũ ndĩramuona ngona riri wa Ngai. Na mwĩna hinya Ngai ndĩmwĩre tondũ rĩrĩa mwatua kwaria harĩa o mwaria Ngai naina, o mwagweta kiugo Ngai naina, ngona kũndũ gũkũ beba ya Ngai ĩkuo. Your Excellency, ira tũrarĩ nawe kũrĩa Catholic. Ũmũthĩ ndageria gwĩtia laini ũrĩa ingiuga ndĩ mbere yaku laini ĩroka o ĩmwe tu. Your Excellency, ciana cia ndigwa na atumia a ndigwa nĩ mararĩra. Mĩgũnda ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie Karau yarĩ ya settlement scheme. Mĩgũnda ĩyo ĩmwe, Your Excellency, atumia a ndigwa nĩ maremirwo gũkinyĩra taitũ ciao. Itonga irauma Nairobi igoka igathiĩ kwa SFT twagwa transfer ikoya mĩgũnda ya andũ athĩni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ Kaimbaga ona na gũkũ Ndemi. Your Excellency, thirikari yanyu na mũgathe Ruto nyonete nĩ rorũra matũra. Hĩndĩ mũrarĩ Kakamega mũrekĩra cabinet kuo. Ndĩronire Senate Turukana ĩrekĩra mĩcemanio kuo. Ihoya rĩakwa ndĩnyihĩtie neyo noyo laini. National Land Commission. Yuke thiko inya National Land Commission. Handu hamarutire wĩra Nairobi moke gũkũ na mũrimũ witũ nĩ tũkũhona. Ngoro citũ nĩ ikũhona tondũ ndiĩkũhera haha. No acio moka gũkũ thiko inya marutire wĩra gũkũ. Nĩ njũĩ mathĩna marĩa matũgiĩte megiĩ mĩgũnda ĩyo nĩ tũkũhona. Ngai wa muoyo akũrathime, ũtũũrio nĩ Mwathani, wĩ njamba, wĩ matigari ma Njirũngi, wĩ mau mothe mau nĩ maku. Na twĩ thutha waku Gaica na Gaicũkũrũ tũtingiuma hau rĩwe. Ngai arokũrathima. Asante sana. Thank you muno Majority Leader. Ucio niwe equivalent Kimanisho ngwa riu guku Nyandarua arathakira ligi iyo na ndiwe mwene guku turi Kaimbaga. Your Excellency ngirikiria njuge you have our support at all cost. Na ntukenete muno ni urari guku ira ni turugire maria mothe turaugire no muthi wi guku. You have our support in everything. Na gushiria MCA ni akenu muno by virtue of acceptance yao tondu ni elected leaders na ni mamuhe uhoro. Ngai amurathime akurino murathimwo muno. Murathimwo pio na mukere ngi guku gwitu Nyandarua. Na thengio muno Chief Officer uria wandikirwo ni Governor Badilisha gutuika Chief Officer wa trade na ni amu invite Lake Orborosat. Karibuni sana. God bless you. Asante Speaker. Leo for the interest of time ni gwenda kuria ndenyihitie my colleagues members of parliament. Tafadhali mwitikire muke haha ndimuhe kanya ndagika imwe atiza andu akara ni merenda kuigua mugambo wanyu na ni njui ni mugothika. Tafadhali tutongoretwe no ajikwa muhia wewe mwenyeji wa hapa na wale wengine wote kuje tu tafadhali. Niki mutarathika namna hiyo. Your Excellency, mwena wa kigongona matongoretio ni mabishofu na ikaria Karau na arotio the Mwathani agocwo. Jesu ni mũrĩithi.
agiuka thank you muno your excellency ndiri umwe wao kimurerera-ini na ngwiciria ni mũmbunge wa mbere 2013 ndi Mama County kwandĩkithia mũkũri ũmwe mũnene mũno gũkũ Kenya, a senior accountant at AFC based in Mombasa. Ndiwe kana gũkũ angĩkorwo gũkwakiria ninga kĩa macani mũkũri ũcio ũngĩ ũcio ndarũgamia harĩa rĩrĩa kũroyanagwo KRA na nĩ mũthomu mũno ena degree. Mũkũri ũcio ũngĩ office yakwa nĩwe reception wa Soro na nĩwe my official MC. Ukienda kuga atĩa kwa njĩra nguhĩ nĩ andũ ega nĩ andũ aruti wĩra na njĩra njega mũno koguo mauga ũngĩmahe kanya matingĩgũconora. Your Excellency no ngatho gũgũcokeria nĩ ũndũ wa gũtũcerera gũkũ no ndingĩkĩaga kũgweta bara citũ ũthiĩ na mbere na kũririkana makĩria bara ya Gĩta makĩria bara ya Macinarĩ na iria ingĩ ciothe itakĩrĩ ndĩku. Ngai wa muoya mũrathime. Asante Andiko. Thank you, Mheshimiwa. Your Excellency, Honorable Gadi Gachagua, mwena wa kigongona na mabishopu na rotio the Ngai mwega na ibishiothe nditagwo Jane wa Kihara ni ndi neighbor wanyu haha no nikire Rift Valley inyui mwi Central Kenya ni ndi murata wa roti Nyagathu nĩoĩ na Isaka nĩoĩ tondũ inyuĩ mũrĩ andũ ega nĩtwendaga kũroterwo maũndũ mega. Niĩ kũrĩ mũndũ ũmwe ndaigua wangenia atĩ ithuĩ tũkũrũmĩrĩra Rigathi Gachagua. Nĩtũcokagĩria niĩ nĩ njokagĩria president witũ ngatho Honorable William Samoei Ruto nĩ twamũrĩra Gachagua arĩ deputy wake tondũ ndĩ wa Rift Valley president nĩ wakwa nyumĩte Nyĩrĩ Rigathi nĩ wakwa koguo niĩ nĩ njiguaga ngĩtĩĩra ũndũ ũcio na mwĩtĩkĩre bũrũri ũyũ tũhoere muhoere ciana citũ na nĩ ndaigua mabishopu makĩhoya kwĩna waganu mũingĩ aroti ũkĩrai muhoere bũrũri ciana citũ nĩ ithirĩire njohi-inĩ na mawaganu mangĩ ona mũtetĩkagĩra atĩ mekuo metagwo LGBTQ hoyai Ngai nĩgetha oke. Thank you, Your Excellency the Deputy President. Mwena wa kigongona na aroti mũrĩega Jesu nĩ mũrĩithi. Thank you njĩtagwo Mũcĩra mũmbunge wa Olojororo na niĩ nguga maũndũ matatũ na ihenya Your Excellency gũcokerie ngatho nĩ tondũ you are not only a good neighbor you are not only a neighbor but a good neighbor. Twagwĩta nĩ ũtwĩtĩkaga nĩ ũkĩte gũkũ Nyandarua maita maingĩ tũgakũrĩra na ũgatũteithia. Thank you mũno. Njokerie aroti ngatho nĩ gũthondeka kigongona ta gĩkĩ. Njuge ona hĩndĩ ĩngĩ mũngĩenda mũkĩo gũkũ Nyandarua. Number 2, Your Excellency gũcokerie ngatho na gwĩka ũndũ ũkoretwo ũkiuga kaũndũ kau ga shareholding kaũndũ kau tiga gũtiga. You are speaking our language. Nĩ tondũ thĩinĩ wa watho Your Excellency nĩ ndĩrekire kawatho kanini nĩ ndĩrathumbũra aheshimiwa na kawatho gwĩ kĩndũ twĩtaga legitimate expectations. Nĩ mokire gũkũ na tuonete PS nĩ ũratwoire mũndũ wĩtagwo Nyokabi bodi harĩa ũratwĩra mũndũ wĩtagwo Kĩerũ na tũtinogete no tũrenda dividends. Gũgĩkinya 2027 nĩ tũkamũria dividend ikinyĩte kũ. So gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na kwaria ũhoro wa shareholding na ndũgatigane na ũhoro ũcio. Finally na wa mũico nĩ ndĩronire mũthuri ũrĩa mwacindanaga nake tutire independent ati to niturahetũkia mijadala ya thiri ngienda kuga na ndona munene wakwa majority leader kwira mundu ucio oruga ati nituikiritwo muhuko ni executive gutire hindi tungiaga kuhetũkia mijadala ya thirikari. Tariu niturahetũkirie mijadala kwina mujadala wa universal healthcare ati mundu wothe aheo NHIF. Mujadala ta ucio ni mũru kweri
ũngĩũka no tũgũithie. So ingĩenda kuga atĩ mijadala no nginya tũhĩtũkie na no nginya tũsupport thirikari, na njũria andũ othe rekei tũsupport thirikari. Wetha kana nĩ wa supportire thirikari kandũ amĩkĩirie kura, kwaga gũsupport thirikari nĩ ta kũhoera, nĩ ta kuga atĩ wĩ ngari-inĩ na ndũrenda ndereba uge ngari ĩyo ĩgwe na yagwa githĩ ithuothe tũtikũumia. So to support serikali ya succeed ithuothe nĩ twa succeed. Thengiũ mũno, Ngai wa moya mũrathime. Asante Mshera Njadong, dakika moja. Thank you very much, Your Excellency, the Deputy President, our Governor, Majority Leader. Bakassi Central, Nairobi. I'm a member of parliament there, and I'm happy to be here. They need gogona riega. Akulino anga diokite gogona rianyu. Ni diokite meri matatu no riri ni riega. Bishop Gadu. Idirio kwaragia haha. Goyaga na rikorwa akulino ya ni meciririe magutware mbunge.